ndoka kuri we Ngai wakwa tondu wendu ana mundu no ukujigwa ndiraturaga ndi mukuo ngabutha na ngariganira tondu riria ndari mbara-ini ndiari na wa kundwirira Nejoi munguria turago muoyo muhei ngoro no ya kwa thayo ucio tu laga mende na mende mudori na dige muderi. Jitagwo Charles King'ori, muini wa nyimbo cia kugoca Mwathani, na ni kuinikiriria ndirainikiria na barothi wa thayo. Ngwatanĩro ya atheru Kĩgoco FM. Ngwatanĩro ya atheru Kĩgoco FM. Alright, good. Nĩ thaa igĩrĩ itigĩrĩ ndagĩka 18 mitambo-inĩ yaku ya Kĩgoco FM. Karibu rĩngĩ nĩgetha tũthiĩ na mbere na kuinĩkĩrĩria it's back big and better nginya irĩ handũ wega gĩthaa kĩu gĩa thaa ithatũ. Kumbe na thaa ti thiu mũno. Uri Kĩgoria gũkũ by the way ndikumĩte Kĩng'ori tondũ nĩ ndungata ya Ngai handũ ndarĩ kũrĩa akaunti ya Nyeri hĩndĩ ndoyaga video hĩndĩ iria njoete nĩnjona ndanyonire hĩndĩ ndoyaga video nake nĩ ahunjirie na hau nĩho ndamenyire kumbe nĩ atuĩkire ndungata taito ici nacio raigua mũthĩ ticio arĩ nacio kwĩ hĩndĩ atari kwĩ hĩndĩ arĩ he gabica ndagũtũmĩra kũrĩa na thengi mũno makĩria wa Mboyo wa Njihia kenjuga no producer wako mũthĩ he gabica watũma woi dry bones are real. Anyway, karibu sana Charles King'ori. Asante sana. Mitambo-inĩ ya Kĩgoco nĩ njũĩ ndũrĩ wa share gũkũ. Ndoka. Na mũndũ angĩingĩra kũrĩa live kũrĩa mwena wa YouTube ethe barothi wa thayo nĩ egũtuona live. Link yo nĩ ngũcoka ndĩmĩtume kũrĩa barothi wa thayo page nĩgetha ona andũ arĩa makĩrĩ mũrĩ mamenye mũngũri muoyo. That is true. Karibu sana geithia mũthikĩrĩria. Nĩndakũgeithia mũno mũrata wakwa na mũthikĩrĩria wa Kĩgoco FM. Yes. Nĩndakenera Ngai nĩ tondũ wa gũtweterera. Nĩguo. Na nĩndĩrakenera Ngai nĩ tondũ wa kũheo mweke ũyũ. Thank you sana my brother Barozi. You are such a great brother. Nĩguo. Yes. Tumanĩtie kũraihu. Konene mũno. Orĩrĩa ndarĩ na harĩa kĩrerecio na hongo. I know. Handũ na hau tũtakũgweta. Na Ngai no mwega. God is good. Yes, ona nĩngwĩciria hĩndĩ ĩyo ndarĩ ũmwe nĩrĩo. Nĩndonaga no haitangĩakwĩrire. Asa ndũngĩugĩra ũguo mĩtambo-inĩ. Andũ aingĩ matimanjũĩ ndĩ na. I know. Mina he mũndũ anjũri aikorwo mũthĩ ũhana ũũ rĩ. Ndĩramenya nĩ aranjinũrire. Hĩndĩ ĩyo wahanaga atĩa? Ndakwĩra. Ndĩramenya ũguo no mũthĩ ũũ. Angĩnjũria no ndĩmũhe ũhoro wega. Hĩndĩ ĩyo ndoyaga video kũrĩa no wamenyire. Nĩndonaga we mũndũ wa yutha kamera. Mũceke mũraihu. Mwanake mũceke mũraihu. Ai tigana icio. Ndakwĩra icio. Rĩu rĩ takĩtũmbe tumenye wa mbere Charles King'ori. Andũ arĩa matakũĩ manaigua nyĩmbo ciaku magũkorerera ũkĩina magũkorwo ũkĩina wega matikũĩ mũno aingĩ tarĩu nĩngwete mũndũ akĩnjũria aumĩte Laikipia County kana aumĩte naku takĩtũmbe tũkũmenye kuma ground harĩa umĩte na mũrerere waku. Niĩ njiarĩirwo kũrĩa Nyeri kũrĩa gwa Chai Chapa Chichuru na ndaciarĩirwo itũra rĩtagwo Kĩandũ Tetu. But aciari akwa ndĩ mũnini makĩgũra mũgũnda Kieni kũrĩa kuo ndathire ngwĩciria nĩkuo ndaingĩrire nursery school. Ngĩgĩthoma ũguo we na nĩkuo ngĩrereirwo na nĩkuo ngũrĩire no thũ ndigĩikaraga kũu rĩu. Yes. Yeah. Gũthoma ta ciana iria ingĩ. Nathomirwo ta ciana iria ingĩ no harĩa itarĩkirie ta ciana iria ingĩ. Horo no ari handũ hakinyire. Nĩ ho tarĩkirie nĩ primary. Kwĩ handũ hakinyire gũkĩritũha mũno. Nĩ ndeto icio nĩ nditũ cio no ndiarĩkirie primary. No Ngai nĩ mwega nĩ ahete ũgĩ wa Ngai. Yeah. Kĩrĩa gĩtũmaga gĩkũrĩkia nĩkĩ? Tondu ndeto icio nĩ nditũ na nĩ kũrĩ maũndũ mahanĩkagĩra mũndũ tondũ yarĩ choice.
no ningenagira Ngai ni tondu augaga ati niwe ni ari othe mamwetagirira sorry ni meruhagirio hinya ngwiciria nie no njuge ti kwirutaniria gwakwa na ti githomo giakwa no ni kundole nderuhirio hinya kira gothe ndatete ndina ku uguo ndari kara ndakinyirie kirathi ngigitirania mathia kinjira riu nie ri mwana wakwa ninginyirie miaka 60 nie ndingehota guguthomithia na ndimutimia wa kurimia na gabanga hindi o my father nake akoretwo ni aritaite na ona hindi o ari wira na gota atari wira tondu mbeca kenyi ciothe kana nyingi ni kunyua nyuire na ni ndimwendete ona okorwo ni akihurukire tondu maundu mamwe mahanikaga Ngai akiendaga mahanike nigetha riria gakwambararia gutiri mundu no mukerugamia uge ati ni wega iri ogoci ona omwe so ningenagira Ngai kuria ngeretie ndi gukinya hindi ya kurakarira Ngai ni ndo hi situation iyo wonete ari angi ni mari kena ni mathi na mbere na maundu mao ni ndingiuga no ndakarire Ngai tondu Ngai nganagu ya miaka mingi Ngai nyameninaga na muthenya omwe na koguo ndingiuga ati no ndakarire Ngai na ndire ndamurakarira ona riria ndona kinya mwisho no giti ndoire ite igiri ngioya kimwe ngikarira kiu ngiiga hau ngira Ngai aikarire hau ndimwira ndirenda ngimwira mwathani no nginya uke kana uke ndiamuheire option ya kwa guka na ngimwira hindira mwathani ndiranyaririka ngikocaga ritwa riaku andu riri ciugaga atia until God came ndiatigire kuhoya riu ri no wale mone kurikia maisha megwikara te mamine wa kurimia ndatigire cukuru class 4 no ninjiraga andu nie tiko drop out drop out re nie ni ko graduate ira hau tondu muthi uyu ndingikirwo kana ndingerera mundu wa kirathi gia kana Ngai ni anjigwiriire tha so graduation yakwa no Ngai wokire na araika na Jesu na roho sounds good na ni ndirikanaga ngiuga nie tigotiga ndatigire ni ku graduate tondu cukuru ndambiriirie ya Ngai nio ifundithitie maundu maingi no nda drop out kirathi ni ndambiriirie kwandikwo na ku gwitu mawira mangi me magigi muno ni ndutete wira wa shamba boy miaka 6 na hindi o murwa maitu niwe wari manager ku na my brother niwe watumire futwo Ngai tondu ngire ndaia na ndiaiyete Ngai ni muira ngeigatwo no ni ndarimirie muno ni ndana hatira andu ciugo cia ng'ombe cia ngui I've done all those stuffs no Ngai andoroguo ona hindi o ndathambagia nyumba cia ngui Ngai andoroguo na gandungata yake onaga mundu ngithie murimo na coke ona mundu ngitwarithia ngari mundu ngiikara wega onaga muhunjia Ngai ndonaga uguo andu manyonaga tiguo ni andu Ngai anyonaga tondu ihinda ria kinyaugaga ni ngatuma maundu mothe magirire riu ndira imagine miaka 6 wi shamba boy na to iyo hindi ndagira ngetie maundu ma riu ni hara nda promote ru ngiana ndagia na wira mwegega wa shamba boy tondu wekaga atia mbere yo mbere yo ri ni ndire kindu itekite ni ndarutira mawira maingi muno me magigi maingi utangienda kuruta tatuteria tondu riri he mundu ramaruta tha ici akona agite hope ni ndaheagwo tubarwa na ni ndana okay he muthuri waheaga wira wiho ukimugweta haha no wari wa ndainukari ngima azinda hindi o ndiaumite cukuru biu no ni tondu ndamenya wa ndainuka ndire nginya kindu ndikora mathi arugite ndaingeragira ku gwake ngahamuhatira kiaga kia ngui akandiha ciringi 5 na kera ciana ciake ndikahe na kiku ru ndare go ciringi 5 icio nicio nguthie ngure indathi ndie nigetha at least muoyo witikire guikara mwiri-ini so na maundu mangi maingi ibarua ni ndirikanaga nginya ni ndandikitwo handu gwaka maguta gwaka kwari na construction ya gwaka fetro yandikwo kuu na ni ndirikanaga muthenya ucio ngoma ni ari anjurage tondu ndathire hindi atwambatagia twanyitagirira cuma iria cinyitagirira itagwo ki that petrol station ire gotire ga shade cuma icio ikingwira ngigurwo kiongo ngionoranio guku thutha but the devil shitani endete ngwe
ngĩhwo bandage yarĩ nene mũno tondũ ngĩinũka rĩ mathia njũragia kaithomire kĩa ngũrino. But I thank God tondũ maandĩko maugaga atĩ mogwati nĩ maingĩ twanagera. Ona ha maandĩko makauga atĩ twanahũrwo na twanatindĩkwo no tũtirĩ twahotwo. Yeah. Hey, rĩu nĩ hakinya rĩu hĩndĩ ũndũ promotetwo kũrĩ wĩra ũrĩa mwerũ. Rĩu ndĩ kũraihu mũno na gũpromotwo. Rĩu my brother nĩ anyingata na nĩ ndacoka ndaigua he mwana kĩgera gũcoka na mũthuri kĩgera gũcokeria ngatho etagwo David kuma kũrĩa gwitũ na Rumoro is my neighbor akoretwo ahonoka ta mĩeri ĩrĩ mbere na gĩtuĩka disciple mwega mũno na nĩ atwĩraga atĩrĩrĩ hena crusade ĩroka kanitha-inĩ gwitũ na no nyende ũke tũgathiĩ kanitha-inĩ na rĩrĩa ndaiguire wa mbere ndaiguire nĩ kairĩtu ka mĩaka 9 kahunjagia kĩũria mwana ka mĩaka 9 karĩa atĩ ũguo angĩka nitangĩka ngĩthiĩ gũthikĩrĩria na hau nĩo ndacemanire guoko kwa Jehova ngĩrirĩria kũhonoka na ngĩhonoka no reke ngwĩre barozi ndikũhonoka gathĩna ũthire rĩu nĩ ndĩ thĩna woka wega no nĩ ndomagĩrĩrio nĩ Ngai ndio we ukamwana kanini ndio kijana ya mĩaka kĩndũ 20 kĩndũ ũguo no mũtũrĩre ndũrĩ izi tondũ reke ngwĩre ni harĩ ũndũ ũmwe hoyaga atĩ ndikanage gĩa kũrĩa kana gĩa kũnyua kegwĩre gũtirĩ frustration tondũ ngĩrona kũrĩa Turukana wone ũrĩa andũ marakua nĩ gĩa kũrĩa gũtirĩ kĩndũ irio no citume ũiye na rĩu imagine mwana wa mĩaka ĩyo kana mwanake wa mĩaka ĩyo ndarĩ gĩa kũrĩa ona wainũka mũciĩ ũramenya maitũ ndarĩ kĩndũ athũkũmĩte ndarĩ kĩndũ wonete maitũ nĩ atũraga endagia makara na nĩ angĩathire kwendia makara kũndũ gwetagwo Blue Line na thiĩ kwendia makara akerwo thiĩ ũgoka rũciũ nĩguo tũgakũrĩha na hĩndĩ ĩyo ciana ciake itirarĩte hwaĩ ona ndoĩ kũrĩa kĩ so tulipitia shida na mateso. Rĩu hĩndĩ ĩyo mwĩ ciana cigana? Twĩ ciana niĩ njiarĩtwo thĩinĩ wa family ya ciana 10 na nĩ niĩ mũnini last born nĩ niĩ mũnini my father aciarĩtwo 1920 nĩ mũthuri wa Kĩrĩra mũkũrũ nginya gwĩ former president Kibaki ũguo ndaciarirwo ngĩkora ciana iria ingĩ nĩ ngũrũ as in my brother ũrĩa mũkũrũ gwitũ nĩ mũthuri mũkũrũ ingĩ ta baba but no wega nĩ tondũ waku ndaciarĩirwo harĩ ũndũ ũngĩ ũkwenda njoki atĩa rĩu rĩ acio ngĩ no tuge Ngai hihi nĩ ahotete kũmakinyũkithia makinya maigana ũna nĩ kũrĩ makinya ngĩte makinya maigana ũna no reke njuge angĩ nĩ manakorwo na opportunity I have my brothers and my sisters manakorwo na very good opportunities no maybe titũraga inĩmo tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta hĩndĩ ĩrĩa Ngai akũhe kĩheo kana akũhe opportunity no ũkĩhũthĩre kũmũgocithia niĩ rĩrĩa ndaumĩrire taũni ngĩhonoka na ngĩambia gũtungatĩra Ngai my brother tondũ we nĩ athiĩte na akahotwo na akahoteka na agacoka gĩcagi anjĩrire o nawe nĩ gũcoka gĩcagi akĩhe matukũ no ndamenyire atĩrĩrĩ energy yakwa na kĩrĩa gĩothe ndĩreka ndĩragĩka kũgocithia Ngai kĩrĩa gĩothe mĩaka yothe ngoretwo Ngai andathimĩte ndũrĩirio kĩrathimo kĩu nĩ gũkĩonjorithĩria Ngai rĩu nĩ wa graduate rĩu ũraingĩra wĩra-inĩ ũyũ wa kĩrĩa wa Shamba Boy mawĩra marĩa warutaga nĩ mawĩra hihi ũtangĩhotire kũmatha Ngai na njĩra ona hĩndĩ ĩyo ndihonokete hĩndĩ ĩyo nĩguo ngũcoka njũkĩrĩrwo nĩ my brother na nyingate na ere mũthũngũ wakwa na nĩ niĩ ndĩraingĩrire gwake ndĩroya kĩndũ kĩna na Ngai nĩ mũira ndiekĩte ũguo no nĩ wega nĩ tondũ ona Juthubu ndakĩigĩrĩirwo na igĩrĩrwo ndũĩ ndatigire ũndũ ũcio ndwagirĩrĩirie ingĩre ngerenwa-inĩ yake so na nĩngenagĩra Ngai nĩ tondũ wa my brother tondũ atũmire nyende Ngai anyingata rĩrĩa ndateire wĩra nderirĩirie kũhonoka na nderiragĩria andũ arĩa ahonoku ona mũthĩ nĩ ngwĩra andũ arĩa matũthikĩrĩria korwo hau we hau na nĩ wetigĩra kũhonoka gũtirĩ hathara kũheaga mũndũ angĩkorwo nĩ niĩ njĩkĩraga ũguo wahonokire out of frustration na kwaga gwa gũthiĩ ndingĩacokire gĩcagi ndirĩ kũndũ kũngĩ gĩathire na nĩ ndonete frustration cia kũigana nginya ngĩrirĩria Ngai na through ũguo onokorwo nĩ Ngai nĩ angeretie tu werũ mũnene Ngai nĩ anjiguĩrĩire tha amen no wahonoka no watiga wĩra ũcio no wagĩbutithio nĩ your brother ũgũthiĩ kũ
Riu ndathie githomo handu ndathie crusade handu ndaigua na kairitu gaka na ni ka miaka kenda ni kahunjia kiuria atiriri kainita ngeka uguo ngiririria ngigia na wiru uria kiria na Ngai angihonoka no kuma hau ni nderire mutungatiri wakwa ndahonoka ringi ngigua I had the conviction ya Ngai akinjeta thiini wa ministry no ndera uria wari responsible kwirwo guo to ndingikimugweta ajiri atiriri ni ndanona na ndanaigua andu aingi Ngai akimeta no titawe Ngai ati ni ndanona na ni ndanaigua Ngai agita andu angi no titawe so ndari thiini wa ministry ni ndakoretwo ndi on my own but I thank God because undu wothe uhanikana gitumi weriria kuingira thiini wa ministry ndaingira ministry ni na ndatungata for many years reke njuge miaka ta 7 na ne wega tondu miaka ria ndatungatire ndiari miaka ya kurihwo ndikiru ndariagwo no mutungatiri wakwa ni akiheaga gya kuria na gya kunywa na kiaga tugagikara uguo but I served God na guthuru gutungatira Ngai miaka ria ndatungatire nikio umuthi ndi uguo undu cio maruo maria ndagereire hindi iyo nimo matumaga ngaingira ndege ngathi America na kuria kungi ndithia ku kwiganithia thia kwira andu Ngai niekaga maundu manene na gutire mundu ona umwe atangiagararia iria riria ritwikaga ritangiagararwo na maguru tarekeru turore no watungatira Ngai miaka yo ameta 7 woima hau ri hindi ni uramenya no wine ni ndambia kuina no ni ndirikanaga hindi iyo tondu ndarekondaga nyimbo na karedio ngacoka riu ngagithie ngagathondeka gatwika CD ngathie ndainari ona guti nginya mundu uranjuria kana ni njendagia gatheti hindi ciari gatheti gutire mundu nginya uranjuria atiriri no endie gatheti andu aini angi magoka maumite Nairobi ni ndikire wa gicagi nigukire mundu ukigura kathani riu ndaguragirwo ni andu ni tha na anyway kwari kuritu ana wekira thuti hindi yo thuti reke ngwire uhoro wa thuti ni muritu muno tondu riu ndekagira kindu gitagwo ringanisha ugathie ukarora kamugutho hana ke ni ka buru na na kagoti kahano no mundu ucio haraihu niguo kuone na thuti reke agukuhiriria niguo kumenya itagwo ringanisha ha riu no wamberirio horo igie kuina ndi jahu neho hi Ngai ambirie gukombereririo ukahora niguo thutha wa hundumeria wa murutira so gugukinya kuguke atiri we no watwika muini na no nyende kumenya ruburu wa mbere ro umite out of maundu maria wakegereire kana ro imite nako ndabire ngeina rwimbo itako ina haha rwetagwo we mutheru yo ni album ya mbere ndiko ina haha ni ndeina ndingi kro ndathondeka mugambo ndirari na kahoma na gicoka ngeina rungirwetagwo rumu cia ngoro ndaina icio imagine ni thani igiri nikio njira muinio no ngeina thani 3 ciage kumenyeka tukage kuina tondu in fact ndakwira atiriri hindi tuma nawe haria ndakwira tha ici haria wini ukinyite tutingeina ringi tuthukume turaina mundu ugusurvive this season ni mundu kuinira inire Ngai na hindi yo ndainire thani igiri na gutiro na emwe yamenyekire kana egithie ona ha yes neto cioi muticio icio rutu no nie ndicioi na ndo maiga nona so icio ni cio wambere na cio THINA kuraga ngoro no tigana na wini dauma azin hindi daumire after ministry 7 years kudabe darutire 2007 ngeka CD wetagwo we mutheru 2008 ngeke wetagwo hana 2029 ngeka Ngai kihoti akinjiguira tha muno Ngai kihoti riu niyo yakuire iyo oneke menyekanie ndiamenyire ni menyekire andu manjiraga na hiya no igwa rwimbo rwaku riu nie ndietikitie maundu mau no mahanike asa na mahanikire ke ngwire barozi ni ndaturaga ka county gakwa gatura kahingagwo ka muiganani no agire kindu ngiiga ndaiga 200 ndikata ndaigira 200 ngimagira rucio ngiro ona wina thire wa matatu ngirwo ni nda apply ta card ya ATM
riu ngikora kaka account ni kahingirwo and I remember those days niguo andu mambitie kana ini mainaga makoruria CD na ngari na muthenya umwe ri ngira jamba inge hau ngicira niguo ihurio na ni nguthie kwendia CD na hindi yo ndirathie ndithi no dieteri karatinari ndina CD gana rimwe ona ndiramenya ingithi ona ndiagire kwa mathabu mau makagwikika to mbere ndamenyete kwendagia CD igiri CD 3 no ndambatia witikio ndi farafara ndahituka handu hetagwo Gatituri ngihurirwo thimu ni kaire tugetagwo Shiko akoragwo haria Simba kijira we ni wetagwo Kengoni nyinyi no nyende CD ciaku ngimuria urenda cigana akijira ndomira igana rimwe o iria nguthia kururia ngithi karatina ndiathire kwendia athire gutuma CD na kiamba kindumira 10,000 hakuhi thimu yakwa ehore ni mbeca iria mukira miaka yakwa yothe ndionete 10,000 ciecika ndiciye ciakwa wika ci hamwe ngiamba ngithie kundu gwitagwo Equity ngitwara 10,000 ngiara laini uria wanjikiragira mbia icio ni tari akirigwo hau wa mbere account ni ngware 10,000 ngicikia ngicoka ngiuma ndauma ngiuria atiriri ithe mutinengaga mbeca tondu ndina ATM ngiuga ATM ine hau ngithie ngiruta ciothe nyone kana nerutaga wira ngicoka bengi ngiara laini ri agiciria ni mbia ingi ndarehe uguo niguo Ngai ambiriirie wira ya ugithio giciga agiciria ni ingi memerekia wekire ogwo ndikumugweta gikaro giki memerekia wekire ogwo ini ni ria muete biyo na tonaruta nake wira riu hari athire andikwo athire kiruta mushara wothe bengi agacoka agithia kiucokia etikie ati ni ciake na cio ima riu kuma hau ndirona tani ho Ngai ambia gukombererria hau niho Ngai ambiriria kunjiguira tha na muturire wambia kugaruruka no thuru ni tondu wa ruo ria Ngai angereithie undu cio ndwatumire mene Ngai na ndwatumire njike maundu maria monagwo me magigi tondu ugithoma maandiko thiini wa thamaki maandiko maugaga ni ukuria andu guthoma ati nake muthamaki ucio Ngai amuhe uthamaki akirakaria Ngai uthamaki wake wothe ndakenirie Ngai no gakora kuri ongi Ngai augaga ati nao magikenia Ngai uthamaki wake kana period iyo yake agikenia Ngai so thiini wa ministry kana thiini wa wini ngiaga kuoya we business tondu riu ruo ruria ni ndagereire ni watumite menye kwaga na kugia ni urona so I served God na nginyono muthi nyinagira Ngai no Ngai ni ahete ni ajigwireire tha na kiheindo Ngai ni ajigwireire tha onokorwo ticio ndam atiru ati mwathani heindo ri Ngai ni ajigwireire tha na kihe iyo muthi ndingikirarira ndukiuria ni riri ndindi ngukigweta producer handu ministry ni wakigweta no ndijui thaici niguo ona umikirire na njira nene no woka nginya guthie murimo no wakinya handu andu mambia kurania kinguri uikaraga Nyeri ritwa riakiririo iguru ri anga tiguka Nairobi gutumaga mundu akorwo na ritwa ri iguru what about your name ritwa riaku niki ni kuri muini urigagwo kariki mundu huthagira akamenyekana na njira nene is it pain area kumbe ni thogora hihi ukorwo wari hagira kana nete gonthiaga uria kuri ni atiriri kindu kirio twikagira desperate muno ri ndungikiona no ni atiriri Jehova niwe wa turirie ritwa ria Joshua okuri ari Joshua kuri astraguragira na life the Bible says Ngai ni endirie ritwa ria Joshua ti uru mundu kumenyeka hiyo ni Biblia na gumenyeka kana Ngai gukuhe kibali ti gutiramakania kuri okoragwo Ngai no akuheithie kibali ona we gicagi to Ngai ni Ngai wa Nairobi na ni Ngai wa naguko guo kundu witawo Matanya Ngai ndacenjagia as long as o hari uri make sure ati Ngai hamwe nawe muthaithe muno akora ri nduthaithaga Ngai ndukana njehererio thio waku ingikana hitia ri taru barozi kuhinde ndekire ogwo ori uguo kindu we matuko mangi mathirwe ni ndaina uguo kana itari ndio ndahoya Ngai andeithie ministry yakwa imenyeke ni nderire Ngai na mwihitwa ngira Ngai ugikanyambararia na wambararie ministry no yakwa ya winire na niere ikaina kundu ta mugithi mugithi uyu ukoragwo tukanite oguo na ndikaina ba kuria gwandikagwo in
it was a promise, it was a covenant. Na ngira Ngai atiriri na ingigeka uguo Ngai ri ngike uguo ni kuriganirwo ukandirikania riu muthenya umwe ri ndigugitwo hau ni mundu ungi na hau uguo hetagwo Mugoiri kagithie Mugoiri we karinga rwimbo kuga ati ni kigoco raina na hindi iyo ri guku ni kigoco angiuga ati ona andu acio mekuu ri ni marabatara Ngai no ni atiriri ti Ngai wanjirite ndimuhe na thiri ni ndamwirire na ndamwira ri ni ekire uria ndamuhoyaga no ni ndamwirite ingigeka uguo ukandirikania na riu ri ngikeheo kabasha we kabasha ti koru kari karitu gakirite njogu cibangitwo na hindi iyo ri ngithire githomo gigithie na mbere gia conference kundu ndetitwo ndamera hey mathaa ma rucini yabe nguthuke handu riu ri na wathi kundu kurigitie na in gutiari kirabu kuo no gutiari igongona riega muno ri atiri ngikigocerwo Ngai no ni atiriri ndikurukite ri kuma Mugoiri ri ni reke ngwire ngikora kagoto barabara ni reke ngwire garagara ngari ikigwa na igithira ni ndekorire na guku thutha twari na muini wiho itakugweta ndekorire na guku thutha itare iratu Ngai ngari ni alolo maita ta mugwanja ngari yaku riu yakwa maita mugwanja maita mugwanja ngigaragara no Ngai ake make sure haria hari ithukiire ngiatumire ngwe Ngai ake make sure diari na ni ndirikanaga ndauma ngari iyo mundu adakorire ari mutungatiri wari na kara koguo Ngai ndarugama ri ngari ndirio kuria mutaro-ini ngiuma ni ndaigua kuguru gwakwa ni kuratura no ndoima ri ngirugama haria iguru ngicuthiriria ngari yakwa Ngai akinjira atiriri ni wanjirire ungigeka undu ta uyu ri ngakuririkania ngira Ngai ngwiciria onoko ni wandirikania muno ha Ngai ndunanjika wega no ni atiriri wendo wa Ngai no utumia gutunye kindu nigetha gagucokeria na ndakana ruci muoyo waku ngira Ngai nanie ndigacokera na nie ndinoiga koina handu ta hau uguo ni uru muini angikorwo nwende ni inaga nie ndina thina nie ni nathiri ndaheire Ngai nie ni nathiri ni mwihitwa nderire Ngai ni kirikaniro ndinoiga koina ni uru asa yes so how did you felt no waconokire waririkana ni mwarite kirikaniro na Ngai wacoka wona uria kwa happen thamiri gakwira niguo no ndurenda kuona tari guo reke ngwire ona tiga guconoka ta ruo ruria ndarire tondu ni ndetitwo ithomo nyingi no ndakwira ndageragia kwariria arata akwa aria mari ngari reke ngwire ungi ngari taru ngiko wiga mutoka kagwe arata aria mwari aria mukona tumitoka ni makwehagirira no ni Ngai ri mwaregaga riri akagiria andu maingirire business yake he mutimia tuoyaine wari na kahaya ngimwira atiri ndathi githomo na guku Nyahururu no ngomborithie ngari yaku 2,500 na hindi wari a good friend anjirire ngari yakwa ndengiuma itai na 3,500 na ni kuringana na ona kira ndathi ya kuheo ku ndingionire bia ta ona ni sacrifice ndamikagi ngioya murigo wakwa tukuo twakwa ngira Ngai we Ngai mahinda mothe ngioya kamurigo ngiingira matatu ya 4NT ngirora ya Nyahururu ngira Ngai ngugutungata ndina ngari na itari no ugikahengi mwathani ndukanareke o kuria riu ngari ni ya 4NT no urathi ukikanaga andu marathi na ndirenda kumenya andu maroiga atia mara kumenya ni mauke au kumenya matingia kumenya no ngiuga atiriri Jehova niwe watumire mundu gwitwo Jona age guthie na meri aingire kiongo-ini agithia rungu rwa mai kuria gutari mundu ungiamuteithuria ngira Ngai ni itanakinya hau akenyingira matatu na ngigerera situation iyo mieri kindu 3 ikarihwo ngari iyo so I suffered for 3 months na ndigikwira ati hari Sunday imwe ndekwatirie ndiguthi gutungata Ngai tondu ndire ngari riu mathina no meguthie na mbere kana hindi yo ri hindi yo ndinite mahindi momu hindi yo ni Ngai kihoti okay riu thutha ucio tiguo riu ndacokire ngikigwa Ngai ni arenda mahindi momu rutwike rwimbo
Riu ngikiririkana uria ndaturaga miaka-ini iyo yakwa ya hindi iyo. Nwireke ngwire. Wakati kana hindi iria itari ihinda ria Ngai rikinyite ri gutire mundu nginya okweraga. Kwanja andu angi mona nginya ta wi mukigu. Na no nyende andu aria ringi ungikorwo wanona ta magukuaga wana. Hindi iria Ngai agakurathima macokerie ngatho. Ni tondu korwo ni ma get involved. Na project, because you are a God project. Andu acio korwo ni maingirire Ngai ndangia gukinyiria hau. So ru mathina maria ndagereire nimo matumire nyine rwimbo. Ati nie ndirari o mahindi momo. Maranyaganite kundu weru-ini. Magakinyangwo ni nyamu makanyagana. But when he spoke a word, wakati alinena neno, mahindi makwa methanire kuria mothe mari. Tondu riu no igwa riu mundu toyo ni ndeke kwire ho. Ndatho 1991 na mutikauga ndi mukuru. Ndire mukuru. 1981 nigo ndaigire class 1. Nejwe Shiroazi manejwe hau. Nejwe hau ni ahothia. Nambia gwika mathabu. Ni ahothia ya jikete ni eka mathabu. Na Shiro ni mundu mwega tondu ni kuma tene we've walked a long journey. Anapenda muziki wangu. Shiro, God bless you. Riu ri 1981 ngigira wanu. Ndaigira wanu ri ngiaga bithi ngicokera wanu. Aria twari nao wanu meko batikire tu. Haya ngithie tu ndathiaga 1993. Haya ndathie tu ri ndathomire miaka iyo 3 tu miaka 3 aria twari nao ri meko marorete standard 6 riu nie ri ndathie thiri ri bithi kiaga ngicokio tu. By the time ndakinyaga class 4 haria nda drop out ire kana haria nda graduate ire aria twathomaga nao wanu maingiraga form 1. No hari undu mwe nguga hindi ria Ngai erire Nuhu atiriri aria na mugambo na wire nyamu ciothe ciuke thabina-ini akiuga nyamu igire hari undu mwe ngenagira Ngai ni tondu miruthi na ngari na icietagwo ati icicwe gutengera na hiti na cita na thwariga ni ciambire kuingira thabina mbere ikire na megutha we speed ya iguru. Duce maiguire mugambo rita rimwe. No hari undu mwe ungenagia murango wa thabina ri ndwahingirwo nginya riria nguru na kimbu ciaingirire. Na nikio muthi turi uguo turi ati ndwahingirwo murango wa thabina. Thabina ndiakurire nginya kimbu na thigiriri cingire kuo. So sometimes tiga kumakio ni arona ta mathire mbere yaku. Ona korwo kuri andu ma make in life before you. But I want to encourage you. Murango wa thabina nduri hindi ona mwonge hingo. Utaingirite no matter how slow you are, as long as we mubango-ini wa Ngai, you never be disappointed. Angikorwo ni ni umuthi riu jamaragia na kada ingi twathomaga nacio hindi ikanjuria mani king'ori wathomeire ku Ndirikanaga kade mwe ati Ngai ko yanfia atia ajuririe hindi yo kade yo ni athomire we na kirikia form 4 no ekuagira nduthi handu na ndinauga nduthi gukua ni uru no ni atiriri ejurigia mani majeta kimaru hindi yo reke ngwire de class 4 ndetagwo kihi kinene. Even my teacher tondu ndirikanaga hindi yo diare you know those days ndetagwo kwi mwarimu atakimira tondu angadia miraga ene we wega tondu ndingiririkana na angi makanjita kihi kinene. No ni wega ni tondu au kihi kinene ri ni gitwikaga mundu wa Ngai. Yes of course na gigatika riu acio manjitaga kihi kinene manjitaga man of God. Uguo andu aria magwitaga maritwa no ihinda riu maragwita one day they will change the title ira makuheaga na tu okamera. So life you are not supposed to give up. Kundu uria wothe wikaga ndubatie ku give up. Ubatie kwihoka Ngai na no hoe ati ukondu ine na Ngai mucarie. Maandiko mauga mtafuta madamu anapopatikana. God is never disappointing. Na tudiraroga my walk na ministry ya nyimbo ngona kumara ndabirie kuina ni miaka irathi haku 10.
But ni nini ambayo imeniwezesha kufika hapo? Bado watu wanapenda huduma ambayo ninaifanya, maneno ninayoyasema. Ni nini ambayo imenifanya hivyo? Ni kutafuta Mungu. Todo maandiko mawikaga atiriri, whosoever shall call upon the name of Jesus shall be saved. It doesn't matter whether ni Muislamu. It doesn't matter ajasoma amesoma. Ukithoma thiini wa ibuku ria in the book of Acts chapter 4 and verse 13, maandiko mawikaga atiriri, na hindi ria monire umiriru wa Petro na Johana, mamenya ati mari andu matari athomu wega na mari andu oro uguo makigega. No, but later they took note ati andu aya ni athirito ya Mwathani. So thirito ya Mwathani ke takigaruragira andu miturire. Kaya tari thirito ya Ngai ecenjagiria andu miturire. Kai funda itaingirire itura-ini na ikiarirwo macuka na ni funda na ni ndanguru. Angikorwo Ngai ni arateithia funda igegamba na guku ita funda, unaona kiugo kia funda we funda itirekagio na guku nyeki ni irikiaga. Angikorwo Ngai ni arateithia funda ri ithe we ndukire wabata gukira funda. Eni. Wow. Yes. Katari Ngai urathondekera andu miturire, katari Ngai uracenjeria andu miturire. Yes. Riu kingori uyu ri ni akora ena taranda nyingi. Gwakinyanira ati kingori ni muini, ni muhunjia uhoro uyu mwega. And on the other hand, ni realize ni producer. How? Dauma kuria ndakoragwo ri kanitha-ini ri, ndathire studio fulani ndetirwo ni mwene hau. Ngiambia kulantu akoragwo na kina Kitonga, Dede na Noel Waitala. So I learned from them na ngenagira Ngai tondu wao because they taught me. Na mafundithirie. Hora ni madeithirie. Umuthi ngoragwo ngikogwo njikaga ni tondu somebody taught me. Na kengwire undu umwe itanakwira. Daima na rumoro ri. Gioka ninge kwa muru wa maitungi. Ndagutinda ngigweta haha. Nie ri ndorira mathina na ndorira rejection na ndorira ruo. Gioka kwa muru wa maitu. Na ni wega ni tondu hari ari no ko ndaratuigua. Riu ri ni uira turaruta. My brother ndaikara gwake ri. Ni ngukwira ati ni ndakomaga gateini. Kwina mariri. Na ningi araririre na ndindire hau. No athie toro ni agithiaga wira ri. Ndakari gati kau ndakomaga ndaturagia maru hau. Ngira Ngai undirikane muthenya umwe. Umuthi ono njage kuria na no njage kunywa na no njagirwo kiene. But God remember me. Nigetha mundu uyu my brother akauga kwi Ngai matu-ini. Na nidirikanaga as in haria kinya handu akinoga akijira ati ni ndingera mundu rume